Nĩguo maũndũ mauma nja wa kanitha wa AIPCA Nanyuki thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia rĩrĩa murugamiriri wa atumia kaunti-ini no atongoririe batoni ya arumiriri ake marĩ na muoroto wa kuruturura mumbunge wa guthukio Maina Kamanda kuma kanitha-ini kũrĩa maobitha borithi mahinyĩrĩirio kũingĩrĩra. Makuĩte ibao, maratathi na mathĩgĩ na makĩinaga nyĩmbo cia kũmenereria Kamanda na mwahu wa Kieleweke. Mũingĩ ũyũ nĩ ũkĩrĩire Kamanda na njĩra nene makiuga akoretwo akiumwo Nairobi na kwambĩka ũteti thĩinĩ wa kaunti ingĩ makĩhĩta ũndũ ũyũ no mwaka ũkinye mũthia ona gũtuĩka igeria rĩa kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ rĩtinagia na umithio. Kamanda egũkoretwo arĩ ũhoro wĩgiĩ kura ya mawoni ũndũ ũmwe na ũteti wa mwaka wa 2022 rĩrĩa mbugĩrĩrio yambĩrĩirie kũiguĩka gũkĩrĩkana ahũthĩrire mũrango wa thutha gwĩthara kuma kanitha-inĩ ũyũ. Na ninafikia karibu centro yote hakuna mahali itakuwa na mambo ya punguza mzigo. Sisi tunagoja bibi na viongozi wetu. Hatuna deni na mtu yoyote. Musiwe na wasiwasi. Ndeto ĩno ndĩnarũgamĩra haha kuna Waruguru moyanire na arumiriri ake nginyagia kĩharo-inĩ gĩa Giko kũrĩa arekereirie mĩario mĩritũ ĩkerekerio mbũtũ yothe ya Kieleweke ũndũ ũmwe na mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩno akiuga nĩ wakoretwo ũkĩhe andũ taya mbeca nĩguo moke mamũnine kĩũteti. Mzee Kamanda tunapenda yeye kwa umri yake amekula chumvi, lakini Maina Kamanda needs somebody to remind him ya kwamba muda na muhula wake umekwisha. Ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie rĩrĩ mumbunge wa kĩharo Ndĩndĩ Nyoro na ũrĩa wĩrĩga kũng'ethanĩra na atongoria mwahu wa Kieleweke kiumia kĩhĩtũku thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a acũngĩte mũhera gũkũ akĩendekithia ateti mahũragĩre ũteti wao nja wa kanitha. Na niĩ ndinoka kuga ndiahĩtirie macio nĩ Ngai ũgũthoma ngoro citũ na atũhere o mũndũ kũringana na wendi wake. No nyende mũno mũtũhoere maũndũ mothe tũrehaga kana twaragia siasa tukamarĩria nja wa kanitha. Njũkanĩrĩro ici na mũno makĩria ma kanitha-inĩ ikoretwo igĩcorera mũingĩ mbica ya rũmena na ung'ethaniri mũhiũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthegea oro kahora na mũno makĩria gatagatĩ ga atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya kumana na mĩrũgamo yao ya ũteti wa mwaka wa 2022 na ndeto ĩgiĩ referendum.